eno wariugaga no guka no ngiuga no guka yes no ni kuri tu mundu tucomoka na ku tuko na baithe kamatikato akamwira muiguithanitie mundu ucio ni wao goka na getara ta kekwira akamwira muiguithanitie ati mundu ati ni wakwa yes bono utari wanyita higo kaigirira uguo muhiki akwiraga ati guku ati ni gwakwa ni njakite kogo tiga gwitigira ai no tari gucio no igure kwa jane roega kwaja mamba mari amborirwo were amo mathai na ni mu mathai acoka makera miti kogo mekigwa ajoka ndo akenda cio tu kwa komete kwitoro aigwa koko murango-ini ni na muhiki akahingura yes ukaigwa maria na kimathio na utangigieterera niona ni makeria kiruga itaraigwo na nie ndingieterera ungumira mabarita ni gucomoka baithe na no amenya riu anyitirwo tondu ari munoru arakiganirire kiatare mabarita igwo akiunduthwo na nyorithia giokabi akerwo atiriri ni muhiki uyu we ikoguo we igira rungu rwake rworiri wanyita agitonya rungu rworiri atonya rungu rworiri ri uria wokire ri ni mundu wokite na gwiciria ari muici na okite ndiro riu mari arie na thimu riu ekou na no acoka gende gwika atia kuma wanyita ni endaga kuma kogo muhikio ni ari ona mundu anditaga muici ari na muici anditaga kogo muici okite kubanga kuria meguthie kuyabangagira abangire kwa muhikio uyu abangire kwa muhikio kwisia ona muhiki akirio muici kiuru kia muthemba ucio to mundu ukira wingire rungu ri andu akira umire mabaritari oyo ni mundu aganda ukwira rungu anakeri ithina kiri rungu rworiri rungu rworiri muici ayo kana ke urathimo na witweka thutha wa kindu ta ndagika 15 yes icio ti nyingi muno ndagika nyingi we rungu no komerera rungu ti ndagika nyingi no ni ramenya no ukuragwo icio ti nyingi wege kuire ti nyingi yes anyita haya kwenda atwike ata tucemanie akimwira kiume magikiuma mau marina maumire ri agitwarwo ngari-ini yake agitiga itwarwo na matakaya agitiga matakaya make hau agitwarwo ngari-ini atwarwo ngari-ini ri ya meiciri akorwo na hena meici ingi 3 ori mati agikinya meici ina riu nake na githi matikiri atano wa gatano ni wa gatano amba thiururuki aruta mbia ri ATM-ini riu ai muico ciake muria atiriri ndirenda o undu umwe tu ucagure ndĩrenda kũhũrĩra mũkaguo ndĩmwĩre kũrĩa ndakũruta kalanjĩka nayo ũrĩa ngwenda safi nĩ mĩtambo-inĩ ya KamemeFM mwĩngĩ nĩngetwo Mansaimo ni na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka nĩnjũĩ kwĩ andũ mangĩrirĩtie na rwĩmbo rũrũ very comfortably yes na mũndũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ niliponea chupu by the way thĩinĩ wa misamiati nyamũ iria cietagwo tanakari za sauti gwĩciao no aririkanaga niliponea chupu ndarĩ kĩndũ gĩkĩ aririkanaga asa tondũ he can relate with this scenario na nĩnyendaga kwĩra arũme na tondũ by the way kwĩna men's conference iroka I think it is between 13th and 15th yes of this month so nĩ gwĩgĩũkaga nĩ ũndũ wa gũkeherera ngori ya 14th nĩ iroka rĩ no wega kwĩra arũme atĩrĩrĩ rĩu ona tiga atĩ nyũmba ũtarĩhaga asa nĩwona nginya nyũmba ũtangĩte mũhiki akwĩra niĩ njikaraga membu rĩ na gwakwo njakĩte gwakwa na nĩwĩiguaga nĩwe wakĩte acoke akwĩre ũkerũre kũu mwĩre atĩrĩrĩ 44 nĩ nyingĩ mũno na masaruga na ma Blue Springs mwire nĩ nyingĩ na kũndũ ũngĩkĩria mĩtĩo koguo na reke ngũteithie ngwĩre ndũkoragwo na wasiwasi asa kũrĩ ũngĩkoma comfortable ũtarĩ na wasiwasi ona wĩna gwaku kana mũndũ ũĩ rĩ nĩ woete mũndũ ũkamwakĩra nĩguo hindi wina right nene muno ya gukoma kuu ya kurara wega muno no mundu no ukorwo hihi ona mbeca ici ahuthirite ri arutite mbeca imwe murimo Jeremani acio macocaga mbeca kundu kuingi no arute imwe Jeremani icio kacieta kwa ngatia na igera aruta Canada icio kacieta kwa atia American dollar iwe nayo pound ya Ngeretha ena tondu akiri na arata kundu kuingi niguo nyumba yake gatia igakirika no anyita na agaikara na gwatuika mundu ria ungiuka kuure we ni woriugaga no guka yes no ni kuri tu mundu tucomoka na kugu tuko na baithe kamatikato akamwira muiguithanitie mundu ucio ni wao goka na getara ta kekwira akamwira muiguithanitie ati mundu ati ni wakwa yes
horo cio nayo tiga uguo ati gwira kwa ati nyumba utarihaga ndagwira riu ona utakite ni gukuragithia ugukua view by the kana indo ciaku cithio wiroreire no muno ni gukua ni ukuragwo tondu mukwambiriria kubicana hau by the way na andu aingi thiko ici no igua we ndogweta Kariuki angi na ngiuga ati ona araigire thiko ici ari guaga kahiu atari ura bururi uthukite ti kwega nyumba ono utari wanyita higo kaigirira uguo muhiki akwirage ati guku ati ni gwakwa ni njakite koguo tiga gwitigira ai to tari gucio no igure kwa jarero wega kwaja mamba mari abori rwere amo mathai tari mo mathai achoka makera miti koguo mekigwa ajoka ndakena cio tu kwa komete witoro aigwa koko murango ini ni na muhiki akahingura ukaigwa maria na kimathio na utangigeterera nyona ni makeria kiruga itaraigua na nie ndingeterera ungumira mabarita ni gucomoka baithera no amenya riu anyitirwo tondu ari munoru arakiiganirire kiatare mabarita iguru akiunduthwa anyori ciagiokavi egegwire maya ni maundu mundu ekwenda erute thiku ici ti kwega aca thiku ici ti kwega aikorwo mundu no ime nyumba atherete piu mwega atherete piu akaingira kirabu agaikara thi na riu kiria oka gwika okite tu papa ciri gwikira mucere na agatagati-ini hatiri muraika wa mwariria ati ndugathi gwika uhoro ndu ucio urenda gwika umuthi ti mwega athi gwika ti mwega uhoro ucio ukoragwo wi munene wetha imagine atiriri andu acio mathiuma agatagati-ini ri agigathamba na athere ri ndira gukuonia uru uria wina andu uru wina andu muno na baithe ona matiraiguithika ona thamiri ciageria kwaria matiraiguithika wetha njira atiriri Kata uyu ni mundu thitiguo Thursday hwaini thitiguo ethamba mathaa ma kenda wanyita anyita mucere wake awikira handu kuria makihithaga auhitha ho na gutire thami muraika wa mwathani ona ngeria kumugiriria atia aingita matu ndangigua agaikara thi ta makageterera muthako o muraika wa mwathani akimwaragiria na akeraga aria angi ni kwanja hwaini by the way rakora ari mwega ni ta makanyonete Ngai na maitho niguo ni ndacemania na kamundu oro uguo by the way kaguona ni na kaduka muno ndirakadungirio hanini ona ni johara kare uri gokirite kau ta imagine akiuga ati uri onete guoko kwa Ngai in that scenario that's the reason why I'm telling you tondu inyui kwanja age no muri riu no itagwa ya middle class no itagwa the 40s hau no thina uria munene uri tondu kuri andu mona ata muitonga niguo wanyita mundu kana ta gitonga mundu akuingiria meburi kana akuingiria haria ngira kuri atumia mago magiro mena nyumba ciao mako kuingira oro hau Gukorererwo gate na twikuruta kuu no kaingiria mutakaya twikuruta kuu magana mugwanja nduri ona mundu mwega muno ngwire guteithie ngwire hai kagutakire kuru muthuri ni kuru ndukanagerie kuingiria kuguru gwaku ati kaha west tuingiria kuguru gwaku ati nyumba ya mundu tiga aca tiga muthuri kana ruiru etwato ataiko ni mundu wari waku ri waku nyina wa ciana ciaku mugitigana kogo nginya ena ciana ciaku mucio cio we wagithie wita ithe wao kogo gikwira uthie kuu ni aramenya atiriri ni muthuri wake murume uria ungi nake ndangiuka muthenya ucio ndangiuka tondu ni muthuri wake riu uria original warandi kundu kuriku warandi kuu athie kuona ciana na ngihurirwo thimu uyu ungi ukaga mwire ati ni gukanjukite ni kumwira itho wa ciana eguku no kire kugeithia ciana ciake we ni ngugwethera muthenya ha gatagati-ini ndwika mundu kau no gekuiganira tondu no ukireraga ciana aikorwo uguo niguo kuri never thiku ici ni kuru we wainuka gwaku no korwo ni waremwo ni kuinuka gwaku ri kwina boarding and lodging na wathie kuu by the end urekererwo gatege ndiraigua ni wona nio marekerera mundu ndege akorwo ni uri pressure ugathie uthiete etha ukure gukura agikira ndege ni undu wa performance na ndaramenya uria utari na uria uhana eke ngwire piston ciaku ciahurira hau ri kumagia hau piston
wacoka kwa komi eke ngwire maundu maya nĩ mekwenda rĩu memenyererwo piũ piũ na ndakwĩra nĩ piũ etĩkĩra atĩ nĩ piũ tondũ arũme nĩ mekuona thĩna na mamenye ihinda rĩu nĩ ihinda rĩa kĩndũ kĩretwo atumia ahiki maraigua tarĩ emancipation nĩ maraigua ta matũrĩte mahinyĩrĩirio mũno nĩ arũme nĩ kwĩruta ũkombo-inĩ nĩ liberation saka ni liberation rĩu emancipation rĩu nĩ weo from the slavery ya arũme rĩu hau nĩho marangwĩcia marageria na reke ngwĩre hatirĩ na ithako hatirĩ mũcetho by the way hakuna mchezo oi no ũkaigua rĩngĩ kiumia gĩkĩ gũtingĩthira taiguĩte kaũndũ kangĩ ũkaigua another soldier down no ũkaigua rĩu ũcio rĩ ona arakorirwo kwene ahũrwo ta mboco karĩ kũhũrwo ta mboco na githĩ ndiakwĩria kwĩ mĩciĩ ĩkoragwo na kĩgeca na rĩu ũkĩmenya nĩ ũthiaga mũno rĩ kama ithikiri ũkahora kĩo ngari-inĩ ũkĩmenya nĩ ũthiaga mũno icoke ũkorere mũndũ gwaku mũkana kĩgeca kĩa maithikiri gĩkĩingĩraga nyororo na itanga kĩu ũgakorwo nakĩo rĩu mũndũ ũcio nĩ ekũhota kwaria wega ũrĩa ekwendaga gwĩka tondũ maũndũ maya nĩ mathiĩte mũno rĩu na mũndũ ũcio ndĩtamakana mũndũ no iguĩte ona ũrĩa ũngĩ wakĩrĩa wainĩirwo nĩ wahoma wa maingĩ kwanja rĩu ũcio nake nĩ mũru mũno ũrĩa warĩ ruo wa rungu rwa Uriri tondũ rĩu ũcio rĩ acemania na mũhiki wona nĩ mwega watwarĩra maitũguo aika kidogo no amwĩra niĩ reke ngũteithie ngwĩre mami waciarire mũndũrũme ĩno nĩ njamba waciarire haha ũkoya mũhiki ũgeka atĩa ũkahikia githĩ tiguo we na ũthiaga na rori cia macaba ũkerwo nĩ hĩndĩ ũrathiĩ Tanzania ũrathiĩ kana ũrathiĩ Uganda wakĩmwĩra rĩu niĩ nani ona nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ thikũ ici by the way ona ũngĩra mũndũ ũrakinya Keno rĩ akĩiganĩte hamunguri time gwaku na mwĩra nokorwo umĩte ndera kuginya Keno yakwĩra mũndũ kũrĩa ũrathiĩra wa daisy rĩu ndio around we ũthiĩ kũrĩa ũkwendaga gwĩka atĩa gũthiĩ tondũ wamwĩra ndĩrakinya Keno tũmũndũ tũngĩ tũkorwo kũu ploti-inĩ ndimenyaga wĩra ũcio basically ũkorwa wĩrĩ kũrĩ rĩaiganĩte kaingĩre gwaku rĩkaiganĩte geke miracle kũu katige karinga kĩama wakamũiria ũcokete kamukuti time na mũtumia Otio yaka ke miracle naka wahunduke we ũgĩũka wakora maũndũ marĩa okay marĩ sawa nĩ kũũru mũno rĩu nowadays nĩ kubaya sana na I'm beseeching our men by the way niĩ nĩ ngũmera ndĩmere atĩ niĩ ndingĩra mũndũ atige waganu aca waganu nĩ choice Leitua nĩ choice is a choice and choices have consequences ranyita nĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ reke waganu ũcio rĩ tondũ mũthia no ũgakũragithia rĩ reke ũtige ningĩ gwĩkũragithia tene pray waganu safe ikaikara na nĩ gũthikĩrĩria mataro makwa ti mataro ma Kameme maya nĩ Mansaimo rigĩrĩrio ũrĩa ndĩrakwĩra pray waganu safe nyũmba yene is a no go zone akotiwe wakĩte no go zone tondũ kũu nĩ ũkuonera majabu marĩa ũtarĩ wona na mũndũrũme ũcio by the way onake ũcio ũrakũragĩra kũu ti atĩ onake stake yake nĩ igana kwa igana aca ti stake yake nĩ igana kwa igana no harĩa kĩguoya kĩonete mũndũ kĩngĩhũra no harĩa onake rĩ no aikaga kana nowe no rĩu tondũ ndarĩ agĩa na ũira mũiganu rĩu nĩ agũkorereria atĩrĩrĩ nĩwonaga ũrĩa kwĩragwo atĩ shake before use shake well before use ni dawa thikũ ici gwĩci ũguo nĩguo arũme marekĩrwo gacuba-inĩ kainainio hwainĩ akaiga atĩrĩrĩ ũrĩa ũkauma mbere tondũ gekwĩre kwa andũ no makũrĩra mekĩirwo arũ ecambũri ndĩrekwa nĩ gũkirangirania na gũkũhe ndeto nyingĩ mũndũ akwĩre ũrĩa oneire haha arũ ecambũri haha no ũkĩhĩtũkĩra arũ ecambũ by the way ũrĩa ũkoragwo ĩkirithĩtio ũtakĩrĩcia kwĩmehia kũu waganu thiaga na mbere ecambũ na ndakwĩire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ erĩgĩte kuma haha Hunters Kasarani nena ũkuonde the cost ya kĩrĩa ya maũndũ macio arũme mekaga akauma haha agathiĩ harĩa Hunters tondũ nĩ erwo ũka nĩ mũhiki na agathiĩ rĩrĩa athire rĩ
Kendo mathaa inyoguo ri na nuthu ri akigwa murango wa hura huru akerwa atiriri muhiki uyu we ikoguo ri we ingira rungu rwake rworiri wanyita agitonya rungu rworiri atonya rungu rworiri ri uria wokire ri ni mundu wokite na gwiciria ari muici na okite ndiro riu mari arie na thimu riu ekou na no acoka gende gwika atia kuma wanyita ni endaga kuma koguo muhiki uyu ni ari ona mundu anditaga muici ari na muici anditaga koguo muici okite kubanga kuria meguthie kuya abangagira abangire gukwa muhiki uyu abangire kwa muhiki uyu cia ona muhiki akiri o muici kiuru kia muthemba ucio to mundu ukira wingire rungu ri andu akira umire mambaritari ucio ni mundu aga okwira rungu anagari ithe ndakiri rungu rworiri rungu rworiri ri muici ayo kana akihura thimu na witwika thutha wa kindu ta ndagika 15 yes icio ti nyingi muno ndagika nyingi wi rungu no komereri wi rungu ti ndagika nyingi no ni uramenya no ukuragwo icio ti nyingi wege kuire ti nyingi yes anyita haya kwenda twike ata tucemanie akimwira kiume magikiuma mau marina maumbire ri agitwarwo ngari-ini yake agitiga itondu ari na matakaya agitiga matakaya make hau agitwarwo ngari-ini atwarwo ngari-ini ri ya meici ri akorwo na hena meici ingi 3 ori matiagikinya meici ina riu nake na githi matikiri atano wa gatano ti wa gatano amba thiururuki aruta mbia ri ATM-ini riu muici ucio akimuria atiriri ndirenda o undu umwe tu ucagure ndenda kuhurira mukaguo ndimwire kuria ndakuruta kalaje kana yo ya gweta apikie make that call aganu we goro baduri ya duri makiaria ri mwaria ri ni ira batiriri athuri nguga mwambe mukire ri andika interrupto yani ona ndona ire hunters yani ndona ire Kazarani yes uri akagoire oi egokwira oge uria nakekirwo haria South Sea ucio no eri waja wonire uhoro uria wari munene muno thiini wa thi no ucio na ndeto ciake itiheanagwo ndaheanaga wiheanagwo ni angi eraga murata ya tiriri Kameme mainge tamere ani ndoneire South Sea yandikitwo kuria Nairobi oluria jokira gicagi kwi maundu magucokagia gicagi na zarari no nyumba yene is a no-go zone. Yes. Ono ekorwo ritwa atia is a no-go zone. Unless ukorwo ni mundu we very sure. Yes. Nake sure nake irete go sure bet ati moimite gicagi kana mundu muturite nake ihinda iraya no tiuke ucemanie na iritu orona guku Nairobi atucoke utuike ati we wathie kurara kwao we ni ukuona uri utari wona we ona mundu athia nduthiururukagia by the way kire inya aca raund citagwo kira mithiururuko ena ndungithiurukia mithiururuko ena aca ati uthiaga kou aha ona kimera gitithiraga utonete uri ukuona utaiguite atiri ati uranyiteirwo kwene tuonage video ikiurura guku njaga ta kigunyo okay uragwo cia mutwe cia mutwe kurekaga na njara mena na giatiriri kaya thia aku ale meto no kombora room yeso ndigo kwira tiga waganu ri ndio githa kwira tiga waganu ni ndi wira ni job ujagia ige kwira tiga waganu no ni kiria ngukwira waganu we goro very expensive na ni uri consequences hiyo muno yes hiyo muno
Mangĩ maũndũ nĩ marĩa tuoneire ithuĩ Nairobi ĩno, mangĩ tũkaigua, koguo twaragia out of experience na tũkaria out of hearsay, out of rumors.